Chuano watatu katika ligi kuu ya soka nchini. Raundi ya gatatu ya ngucanio cia ligi ya Kenya niyo Kenya Premier League ni cikorwo cigithakwo muthenya wa umuthi kuria guthakirwo ngucanio 4. Inatazama kronomita yake na bila shaka mechi inaanza hapa. Wanaanza mbele hapo Ulinzi. Jaribu kwenda kwa napiga Kiarani kia furaha kauntini ya Nakuru, timu ya Ulinzi Stars kuria draw yako kugirania bao timu ya Mathare United. Kuria timu ya Mathare umakire na point mugwanja thutha gukorwo mahotete ngucanio igira gukorwo magithie draw ngucanio imwe na Ulinzi Stars mena point 4 thutha kuhota ngucanio imwe kuhotwo ngucanio imwe na ngucanio muthi makorwo magithie draw. Buka wakati wake Steven Ochola ambaye ni yupo kwenye technical bench. Ngucanio ingĩ kĩharoinĩ gĩa Camp yoyo timu ya Wazito makorwo magithie draw ya kũgirania bao imwe kwa imwe na timu ya Kakamega Homeboys. Na kwa kĩharoinĩ kĩa Awasi timu ya Chemelil Sugar makorwo magithie draw ya kũgirania bao imwe kwa imwe na timu ya Kariobangi Sharks. Jiwe pale katika kikosi kile cha Daniel anapiga pale juu kwenda Kiarani gĩa Sudi kauntini ya Bungoma timu ya Nakumatt FC makorwo makĩrĩkithia ũhotani wa bao imwe kwa kĩbũgũ magĩthaka na timu ya Nzoia Sugar arĩa matandĩkithĩtie ũhotani ona ũmwe kĩmera gĩkĩ thutha wa gũkorwo mahotetwo ngucanio ciothe 3. Hivyo basi muthenya wa rũciũ kĩharoinĩ kĩa mũthibarĩ wa Thika timu ya Thika United makorwo magĩthaka na timu ya Bandari FC.